Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. Tabarira ni Umiriria Show na ngwiraga wanya no kamenya hena maundu mega ndakurehera ni tondu he mugeni wa njerera na tukaiga twina ngatho cia mwanya ni undu wa we witikirite gu subscribe guku kwa Umiriria Show. Inyue uikaraga hau ukona video itu kuma kwambiriria nginya mwisho. Ngatho cia mwanya. Nyu mwitikirite ku like, nyu mura like video citu ona mugatwandikira comment. Twina ngatho cia mwanya. Karo hau nigetha njike introduction mugeni woka. Karibuni sana. Hello. Hello. Horo waku? Mwega vile. Karibu sana. Asante. Uko Umiriria Show. Kawageria na gathauti gethe atia. Asante. Ndĩrenda ũgeithie eroreri aitu a Umiriria Show witamburukite gwitaga gwitamburukia nigetha tukumenye. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Gladys Swahu na ndoka gũkũ kwa Umiriria ngĩũmĩrĩria atumia arĩa matarĩ ciana na ngĩmarĩria hena mwĩhoko ona ndagĩtarĩ amandĩkĩire hatirĩ mwĩhoko hena mwĩhoko ndoka twaranĩrie na inyuĩ karũgendo kau nikio ndĩ gũkũ kwa Umiriria nĩtũikare hamwe tũthikĩrĩrie. Karibu sana. Amen. Gladys, igwo ri munyite ogeni guku kwa Umiriria Show. Thank you. Yes, ndathikĩrĩria rũgano rwaku nĩ rũkũmĩrĩria andũ aingĩ harĩa arĩa maratwĩrorera. Rĩu rĩka rũgendo gaka gaku gatanambĩrĩria rĩ no twĩre hi warereirwo kũ kũrĩa waciarĩirwo umire kũ? Njiarĩirwo Naroko na ngarererwo Runaku. Ndĩ mwana wa kana kwenye mami kuma gwitũ. Okay. Ndĩ mwana wa kana. No thomire. Ndathomire no ti ũguo. Ngĩkĩgimara ũrĩa mũirĩtu akĩgimaraga. Twarithie he karũgendo he mĩrerere ĩkoragwo ho mwĩtwana tũnini. Ngĩkĩrerwo ta mwana wa kairĩtu ũrĩa areragwo nĩ mamu wao. Ndakinyia mĩaka ĩrĩa mũirĩtu agĩkinyagia rĩ nĩndoimire gwitũ ngĩamba ngĩthiĩ Naivasha ngĩruta wĩra kũu ngiuma Naivasha ngĩthiĩ gwa sister yakwa Ruiru rĩu kuma Ruiru rĩu nĩtuge kuma Ruiru nĩho rũgendo rwanjĩrĩria. Ona ũtanoka rĩ gĩthomo akinyire gĩthomo ndiathire mũno. O harĩa hakĩrĩ ho. O harĩa hakĩrĩ. Okay, ũkĩanjia rĩu Macharia. Ngĩanjia Macharia. Ndĩkĩrĩ o Macharia-inĩ rĩ nĩndagĩcemanirie na Kanda. Okay. Na tũgĩkĩhikania na tũkĩanjia mũtũrĩre o ta ũrĩa mũthuri na mũtumia manjagia mũtũrĩre. Twĩ haha mĩanjĩrĩre ya mũtũrĩre rĩ twenire ũrĩa mũndũ moyanaga mũndũ ndũrĩ na ndirĩ ũguo nĩtwo twanjie tũgĩkĩanjia na Ngai agĩtũrathima mũthuri wakwa arutaga wĩra Kware. Ngai agĩgĩtũrathima nĩtwagĩthiire o wega kinya handũ Ngai atũkinyithirie tũkĩhota gũkorwo na Kware itũ. Ndĩkĩndũ mwaka wa gatatũ rĩ rĩu haha ndĩ mũhiku andũ nĩmaroka nĩũranjĩrĩria kũigua mwaka wa kerĩ nĩ waranjĩrĩria kũigua karĩkĩ ũtakuaga nda karĩkĩ ũtaciaraga no we gwaku rĩ ndũrona tarĩ o kawaida ndũrona ta hena ũndũ. Twĩ mwaka wa gatatũ rĩ nĩanjĩrire tũthiĩ thibitarĩ. Twathiĩ thibitarĩ rĩ nĩ ndanjĩrire tũrathiĩ kũrorwo ũhoro wa mwana. Haya twathiĩ thibitarĩ rĩ tũgĩtũmwo Thika. Twatũmwo Thika ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica ngĩrwo nĩhinganĩte mĩkiha. Nderwo nĩhinganĩte mĩkiha rĩ rĩu haha tũmĩario nĩtwanjirie kwaria ona mũndũ ũngĩ nĩarokaga kwĩra we kabithata. Ona ngĩikara tũgĩgĩikara ngĩthiĩ Thika General ngĩthondekwo ngĩkora ndagĩtarĩ wĩho. No ndagĩtarĩ ũyũ rĩ ndamũkorire gũgĩkinya thiĩ thime pap smear. Niĩ gwakinya nĩ gũthima pap smear rĩ njũĩ nĩanengere niĩ thiĩ njĩke ũrĩa ngwĩka ndĩmũnengere nĩgetha we athi no we arenda ahũthĩre we nĩwe ũrenda kũnjikia kanyamũ kau mũndũ ikagio pap smear ga gũthima pap smear. Niĩ ngĩrega. Ndarega rĩ anjĩrĩrie atĩrĩrĩ we unajua ni mimi utakuta huko so nitakutibu lakini kenye unataka utapata. Haya okorwo no uririkane hĩndĩ gũtuĩkaga Thika he ndagĩtarĩ wakomire na mũrwaru rĩ
kana uririkane kariboti kau riu ndagitari ucio no tini niwe wekire uguo haya kijera ujue kenye unataka utapata ni ndangĩgĩthi na ngĩgĩkwo ndikĩrire mũthuri wakwa ari andu aria gĩthĩrani uguo nĩndamenyaga ndamwĩra gũkũ nĩ gũgũthũka na hĩndĩ ĩyo ndaingĩra rĩu kwa ndagĩtarĩ ũcio nĩ ndaikarire biũ kinya kũndũ ndakorire mathethũkĩte manjetereire tondũ twarĩ niĩ nake na mũtumia ũngĩ tũgĩikara rĩu niĩ ngĩthi na ngĩthondekwo na ngĩgĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ rĩ nĩ nderire mũthuri ũyũ reke tũthi tũcokere mbica tuone kana nĩ ndĩrakĩhingũkire kana nĩ gũkũhoteka kĩ mũthuri nĩ aregire arega rĩ he mũtumia warĩ neighbor yakwa ahoyaga mũno ngĩthi ngĩmũria nyina ng'ania niĩ rĩ ngeragera na ndĩrenda mũtumia ũyũ nĩ andutire kũhoya ũrĩa rĩu mũndũ ahoyaga ona ndikĩũĩ rĩu hau nĩho ndanjanirie na kũhoya tũgĩikara mwaka ũcio wa gatatũ mwaka wa kana mwaka wa gatano mwaka wa gatandatũ rĩ kwarĩ mweri wa ĩtandatũ nĩ hĩndĩ World Cup yanjagia Ngai nĩ atũrathimĩte tũkahota gwaka nyũmba ya rumu 2 na tondũ gũtiarĩ thitima twarĩ na kajenereta rĩu niĩ rĩ ndioĩ kana mũthuri nĩ mũnogu nĩ niĩ ndioĩ na haha tũtakinyĩte haha rĩ sister yake na cũcũ wao nĩ megũka makanjĩra we gũkũ nĩkĩ wĩkaga gũkũ ngĩmoria mwanjũria ũguo nĩkĩ we rĩ wĩikaraga gũkũ gũgĩikara gũkũ nĩkĩ na ndũciaraga ũrega gũciarĩra Kĩmani nĩkĩ ũbatiĩ wĩke atĩa ume gũkũ niĩ ngĩmera ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ndingiuma thĩ tondũ angĩkorwo ũrĩa ũhikĩtie ndarona thĩna wakwa inyuĩ mũrona mwĩta ningĩ inyuĩ mũranyingata mwĩta niĩ rĩ gũkũ ndiroima niĩ okona ndiamwĩrire tondũ nĩ ndamenyaga ndamwĩre gũthiĩ kũmaburu we nĩ anyitagĩrĩra nĩ arũgamĩte nani ndingĩhenania njuge ndarũgamĩte nani rĩu kwĩ haha mweri wa ĩtandatũ rĩ mũthuri nĩ oka niĩ ndiũĩ kana nĩ anogete nĩ niĩ ndiũĩ agĩthiĩ akĩgĩra maguta ma generator kwarĩ na crusade yarĩ kambi niĩ tũgĩthiĩ crusade twathi crusade rĩ he kama twarutaga nake ũguo mbeca iria ndigĩire rĩ niĩ ndarutire kĩama mwena wakwa no we mwena wake ndiaruti ũguo anjũria rĩ ngĩmwĩra haya ndamwĩra rĩ tũgĩthiĩ crusade na tũgĩcoka twacoka rĩ ngĩmũria nĩ tũrathiĩ kũgũra sapa ndanjarĩirie rĩu niĩ tũgĩikara gũtirĩ ũrarĩria ũrĩa ũngĩ haya gwakinya kĩndũ thaa 3 rĩ akĩnjũria tũtikũrĩaga ngĩmwĩra ngũririe ũhoro wa gũthiĩ kũgĩra sapa ndũnanjokeria rĩu nĩ ũrenda njĩke atĩa mũthuri ũyũ arĩ andũ arĩa atĩrĩrĩ nĩ egũkũnengera mbeca iria ciothe atinda agĩthũkũma na ndarĩ na thĩna wĩnacio no ndũngĩtũmĩra ona 10 atakũhete rũtha haya rĩu tũgĩikara ũguo thaa 4 gĩkinya thaa 5 yakinya na nuthu rĩ anjĩrire koguo ingĩra na kũu thĩinĩ woe nguo ciaku ume ũthiĩ thaa 5 ngĩrigwo rĩu rĩ arabu rĩu ũru ũrĩa okĩrire naguo rĩ ngĩona ũyũ ndambicana nake ahota kũngũtha niĩ ndoimire ona hatirĩ kĩndũ ndoire ndoimire ngĩthi kwao kwarĩ o hakuhĩ ndathi kwao rĩ ngĩra mamu wao akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ nderwo haya kĩnjĩra kĩingĩ komire tũkaria tũgĩikara mũthenya ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩikara kũu wiki cigana mũndũrũme agĩgĩtwo agĩkĩũrio nĩkĩ ũrĩgatire ng'ania na ndĩraiguire mũtiahĩtanĩtie thurigire nĩ nogete nĩ gũikara na mũndũ ũhana mũndũrũme ta niĩ kĩrigwo Ngai ngĩmũria atĩ woiga atĩa kĩnjĩra nĩ nogete nĩ gũikara na mũndũ ũhana mũndũrũme ta niĩ ngĩmũria mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte nawe rĩ nĩ hĩndĩ wamenya ndĩ mũndũrũme ndũrĩte ndĩ mũndũrũme gwaku mamu nĩ onire ndiranyita ũrĩa mũthuri aroiga akĩnjĩra arenda ũthiĩ acarie mũndũ ũrĩa gwĩka atĩa gũkũmũciarĩra
ndiarĩ na otherwise, ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩekire, ndaiguire ruo itangĩhota gũtarĩria. Haya, mũthuri ũyũ nĩakũingata, haya muoyanire mũtarĩ onakĩ, mũthuri ũyũ nĩwatiga arũgamĩte, we wathiĩ kwanjia kũrĩa ũtoĩ nĩ kũrathiĩ kwanjia. Ndũrĩ mbere ndũrĩ thutha. Haya, mũndũ ũyũ ena mbeca. Nona? No ndĩrakwĩra atĩ mũndũrũme ũcio ona fare ya gũthiĩ gwitũ ndaheire. Ona mwĩna kware yanyu. Na isitoshe ona nyũmba kwĩna mbeca njega biũ. Ndaheire ona fare ya gũthiĩ gwitũ. Gũthiĩ magũrũ. Mamu wao rĩ, rũcinĩ gwakĩa rĩ, nĩaheire 100. Na 100 rĩrĩa ahe rĩtiranginyia gwitũ. 100 rĩu rĩranduta ha Kairũ Kenya town nĩ 80. Ũguo ndatigwo na gĩbaũ. Ona 100 rĩa gũkũruta nja. Nĩ kũnduta tu njehere. Niĩ rĩngĩ ngĩkĩoya ngari nĩ kũiraga ngĩoya iburi. Ndarĩ na iburi. Ndakinya taũni rĩ, mami witũ nĩ oĩkaine. Kwĩ ngari cia 102. Ikanga rĩrĩa ndakorire ngĩrĩra atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ niĩ nguga ũnjige Waithaka. Wanjiga Waithaka rĩ, ndakora mũndũ mũciĩ rĩ, nĩngũkuongerera mbeca. Ndakora hatarĩ ũthi na kĩ na iburi rĩrĩ. Kwa bahati ya Ngai ndaria na ndereba rĩ, ĩkĩnjĩra thiĩ njarie na ikanga rĩgĩtĩkĩra. Ndakinya mũciĩ ũguo niĩ ndathire ngĩoya mbeca ngĩnengera ikanga rĩgĩ. Mami akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra nĩ ndaingatwo. Nĩkĩ? Ndaingatwo nĩ kwaga mwana. Akĩnjĩra gũtirĩ kũndũ mwana agũragwo, mwana aheanagwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo mami anjĩrire. No niĩ hakwa ndaimire njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ nĩ ndaingatwo na nĩ ndateo. Ndĩrona nĩ ndaingatwo kweri? Ndiretĩkia, ndirona kũringana na harĩa twoimanĩtie na mũndũrũme ũyũ, wĩra ũrĩa twarutĩte, thĩna ũrĩa tũrĩte nake, ndietĩkĩtie atĩ rĩu ihinda rĩrĩ gwagacĩra rĩ, nĩeka atĩa? Nĩarĩkia nawe. Ndietĩkĩtie. Ũguo ũndũ ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, sister yakwa ikaraga o kũu. Ndoimire kũu kwĩ Mandi. No ngiuma, okorwo ti Mandi nĩ Wednesday. Saturday, mũndũrũme nĩarehete mũhiki. Haiya, aruta kũ? Nĩarehe mũhiki. Narehe mũhiki rĩ, wiki ĩyo yarũmĩrĩire nĩoya mũhiki nĩmathiĩ kwa, nĩoya nyina na mũhiki ũyũ nĩmathiĩ kwa, na rĩu mũndũrũme na nyina wa mwanake na mũhiki nĩmathiĩ kuga. Nĩmathiĩ kuga. Okay. Gũikaikara rĩ, ona ĩyo thimũ. Gũkũ rĩ no njahĩ tũrarĩa, ngĩmũria, rĩu ũrĩa wanjũrĩire ngĩmũria ciao. Ng'ania rĩ, ena mwana. Mwana mũtumia ũrĩa ahikirie nĩ araciari. Haiya, koguo marĩ o hamwe. Nĩ araciarire. Kiuga Ngai. Hĩndĩ ĩno ndakinya mũciĩ rĩ, niĩ ndathiĩ ndietĩkĩrire atĩ ndĩmũte. Ndaikarire tu, njũĩ mũndũrũme ũyũ no akangĩra. Ũguo ndaikaraga mami he ũrĩa aigĩte gĩtĩ, ndaikaraga ndurĩtie maru hau, njetereire mũndũ ũyũ no arĩka atĩa? No arĩoka. Ũguo okorwo nĩ kũrĩa ndĩrĩrĩa mami oka, okorwo nĩ kũnyua, ũndũ wothe ndĩrĩka mami oka. Mami witũ nĩaigĩte kĩrabu. Haya, ũguo mami auma rũcinĩ rĩ, arĩcoka, nĩwona arĩcoka oma ũtukũ. Rĩu thaa ingĩ nĩokaga mũthenya nyũmba. Mami harĩa ndigire no ho ekũngora. Akiona haha ũyũ anga nĩegũkua nĩ stress. Mami anjĩrire koguo thiaga hau wĩra-inĩ ũgaikara tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka. Rĩu nona haha hatirĩ ona kũmenya nĩ atĩa tũgwĩka. We ndũrĩ na mwana na we wĩ thata, no wĩ thata ndũrĩ mũrata wa mũndũ, ndũrĩ mũndũ wĩna bata nawe. Haya, isitoshe kũrĩa rĩu nĩndanjĩtie kũiguaga na andũ ng'ania ndaciara, ng'ania ndaciaraga, ng'ania nĩ thata, nona. Ngĩigua ruo. Rĩu haha mami nĩoka nĩanjĩra we thiĩ kĩrabu. Kĩndũ kĩa mbere kĩrabu ndũngĩgĩa stress. Kĩrabu ndũngĩgĩa stress. Rĩu hau no wathiaga ũgaikara wĩ busy. No hĩndĩ ĩrĩa customer marĩthiĩ rĩ, no anga magĩkua meciria maku. Na ĩto ũragĩcoka harĩa no mwanyu nĩeka wega kweheria mũciĩ ũtindage haha. Haya ũrĩa mami aigĩte kĩrabu rĩ, he ũrĩa mũndũ aigaga warũgama ũrorete bara. Rĩu niĩ ndaikaraga tu ndorete bara njũĩ mũndũrũme ũyũ no agoka.
Riu hindi ndakiguire mundu ni agiciarithia ri hau hena mwihoko ringi atire na mwihoko ndiri goko ri agioka mundu umwe akinjira he we ri ndiraiguire uringatirwo kwa murume guo ni kwaga mwana ndiraiguire ruo kiriguo riu uyu nake anjuria ki anjira agukora ku kirabu ngoro hau kirabu-ini riu hau niho ndehingurire ngiona kaba kunyua yani akwirania uguo kiundu anjira uguo by the way ti mundu ati urakuhitha ati akugerere kunene Yura stories ke spread riri uyu we uraingatirwo kwa murume guo tondu nduciara tondu nduciaraga riu kumenya na hau ni ngiona ngikara mucii ngiona sare kenyume mucii guthi wikara mucii ri ngiona ngithi ngikara kwa brother yakwa ndikara kwa brother yakwa ri ngiona kawira o bado ga kirabu ngiuma mucii ngithi ngiona wira wa kirabu ngihota gwikomborera nyumba ndekomborera nyumba iria ndakomborire ri ndonire riu mathabu makwa haha riu mundurume wanjira uguo ri ni ndonire ndiri na mwihoko ringi na ndibatie gutura uguo riu karoho gakwa njia kuona kaba ndiyuragite nigetha undu uyu uthire ri ni nona ni kanjia kunjerera no hindi iria mundurume uyu oigire uguo ri riria ndaimire kuu na ndaigua ni ahikania ri he undu nderire Ngai ndukanareke ngue mundurume uyu atonete mwana wakwa Ngai ndukanareke ngue itari mwana mamu wao ndakanakue atonete mwana wakwa na mundurume ndakanakue atonete mwana wakwa ningigikara kanyumba karia ndakomborire ri ndakomborire kanyumba gatari na dirisha ni kaihiga no gatiri na dirisha no murango na gatiri kinya na ventilation uguo ni ndonire ndaingire kanyumba kau ri ngimenya gaka ni kega ga kwinini gaka ni kega ga kwiyuragira na kari kanini tondu kaiganagira tu kamateris na gathitofu uguo kari kanyumba kanini ndakarihaga 800 ni ngikara muthenya umwe ngikara he hindi ndaikarire thiku cigana thiku 4 ndi thiku ya gatano ndiraria na ndiraima nja njetereire tu guke undu tu Ngai eke undu tu yani urenda ndume wikare ndume iyo tondu nduri mundu riu ni ukinyire hau ndiri riu twe haha thiku ya gatano ri na gathimu ni horetie brother yakwa ni okire akigutha ni ndeka mathabu kuri imbite na nioka ri arafu ni ndamwendete ri ngihingo kimuhingurira aingira anjirire ino nyumba no ukwire tugetwo ni muru ngiona Ngai uni athoma meciria makwa ni amenya uria ndire amenyire atia kuri uraikara niyo ni ndamuonetie okay akijira ino nyumba no ukwire tugetwo ni muru ngiona uni athoma meciria makwa ngimwira aca ndingikwira guku ndiagikuya akinjira aca thama nyumba iriku ndama nyumba iyo ndio hau nyumba iyo ri ngihurira mwiritu ngi wari best yakwa ngimwira Faith njethera wira haria njetheire wira ri anjetheire wira kirabu na kirabu kiu mendaga mundu wa kauta matindaga mundu wa service uguo ni ndamuhurira ndamwirire ni ndirenda kauta ndirenda service tondu nona ndiakiendetie njohi muno ndioi mathabu ma kauta wega ni ngimwira njethera wira na njethera wira wa service riu aria mamwirire turenda mundu ngithi ngikora gutire mundu wa kauta ni tingingire kauta haya gwikaikara ri ngira acio riu manyandikite ni ndingihota horo wake wa kauta uguo magicaria mundu wa guka gwika atia ndikirabu kiu ri he muthuri wokire ni muthuri uyu ndiamui ndire ndamuona tutire twacemania okire ni andu aria maragia kahora kiria kiheherera matu-ini akinjira atiriri ni uronire ukiohithe uthata waku guku aya ucio riu ni wakeri gukwira uguo ucio riu ni waka ni ndigitara ni ingi ni ndanyitite njohi kirigo ni ndekie njohi ici ni thii ndire ni njiki atia ningihe hinya no ndirehe hinya haria he kiundu iguaga haha no ndirire nigetha undu uyu wiki atia unyume uguo ni ndeyumiririe ndieririre ningigithi na mbere na wira ni hatiri mundu uri wa numa thata
hatire mundu uri wanjira uru na mwana atone customer undu kumuingata ndurura muingata ucoke wenderie una ni urenda kurihwo hey haya ni ndire mundu ndariria uru wana njita thata ndire mundu ndariria uru wana njira horo wa mwana ndakiraga tu uguo ruo rwakwa rwandiagira nako kuthini na kuu thiini niguo kiri undu ngiuma kirabu kiu ndoima kirabu kiu ri muiretu wanjitite ri ni ndathiite gucera haria rutaga wira muthuri uria wamwandikite ri akinyona anyona ni anyendire riu kirabu giki ndandikitwo ndaima na haro uguo kaundu kau ka haro ri nikahunja gacagi kariko no warua nini ndarua warua nao he muthuri wokire muthuri uyu ni customer uguo wena aruti a wira hatire handu arokira we okire kunywa ni ikarethia safo muiretu uyu wokire hari njohi yari flat nene ni mamiwi ngimwira ndukanyande akianengera ngimucokire ngimwira njohi ino yo nawe ndwini njuru akijira ni ngukwandika ngimwira ndukanyandike tondu njohi otije riu nona nie turagiu nina ni mwandikwo na mwandikwo we arokira ha muthuri uyu imire kona-ini naku agioka akinjira weri okorwo ni wira wa karuta urenda ri uga kari gwake kari we boss na ti boss no igwa na mwendia ni munyui agioka na nie ngirakara ngimwira atiriri njuge aikorwo ni ate wamwirire ramwirire atiriri onawe ri ndirona wina itina riega muno ngihutio ni arume ukimenderia onawe ukaingire kau wina thutha munene mundurume ndari arumo ugithakathakarie hau mundurume ndari arumo ni oke kungutha mundurume ungi wari haha kauta-ini ri sisi atutatukanwa na wana wake riu agioka kungutha nie ngiinama uguo ndanguthire cubere ari hau ri ngioya ngimihiuria kumurenga kuria ndamurengire ri ndiamuhutirie tokorwo ni yamukinyirire rigi ngituire kamiti ona thaici yaguthire ruthingo ikigwa uyu nake nona ni okira nake ati mende kuhura ni ngimenya ni ndikuhurirwo guku reke njike atia uguo cubere ndari na hasira ciara moka magakwira withata kuguo ni ta kwambururuka wambururuka riu ni ndacaria haria ingitumukira no ti gutumuka ati njarie ni njike giko mundurume uyu ri au arenda kungutha ni ngimenya mutikuhurira ku uguo ni ndaikiri cuba na ikimugutha no ndiamuguthire wega haya riu haha ngiona nie horo ngigera ndathire ngigera kirabu kiu kiari na bucere ngika atia ngihurire ne ngimera gwathie na nie ni ndaino makinjira aca tiga kuinuka ikara kuto ni undu wa hasira ciakwa ri arafu riu nona uria ndirokite kwirwo nie ngiinuka ndainuka ri nona muthuri uria ni anjitire riu nona ga story kau ni ga accurate guku ni kurokire muiretu akuma wa ithaka urahura arume na no igwa ni tigo turi gucio wendaga kungutha ndaguthire nona hatire mundu ndahurire riu gwatwikire ni hurana ni huranaga uguo muthuri uria ni akinjita akinjuria he ati kurathire ati ngimwira ngimuhe story muthuri akinjira ni wikwiragwo customer always right ngigitikia tu haya ku kwari na thina wa muiretu gugitwika ni nyandikwo ku ngiandikwo ku riu ku ndandikwo ri ku ndandikirwo ni ku gwatwikire riu gwa ruo wega waikaraga mundu agokaga kwira atiriri agokaga kuria ni uri mwana akamwira aca akuria niki ni ngagia mwana ndahika no haha ndaima guku ri ni ndaiguire ndamena arume ngira Ngai ndukanahe mundurume no ukahe mwana akagwako matini na ngira Ngai atiriri ndukanareke ngoro yakwa yende mundu ndukanareke haya ni ngigikara riu guku ikaraga mundu agokaga kuri ni uri mwana ndiri niki ngagia mwana ndahika yani we urona no Ngai no arute mwana yani no ahuthire je othe we ugie mwana tu reke ni gutuguthie tukinye hau ni ngigikara tu riu nona haha
nakuo gũkũ nĩ gwakinya o mũndũ oka kana mũndũ agokaga kwĩra niĩ njiarithagia mahatha ũkarigwo rĩu na ndũmũririe kana kinya nĩ ũrenda mwana rĩ ũhoro wake na mahatha aragũteithia nakĩ. Haya ũngĩ agokaga kwĩra niĩ ndihĩtithagia. Aya nĩ rĩmwe tu. Ũkarigwo rĩu ũyũ rĩ no amũria. Rĩu ndĩ hau nĩho ndahingũkĩire rĩu ngĩona kaba kũnyuaga nganyua piũ. No na ndanyua ndekoraga ngĩhoya. Niĩ nĩ ndathiaga nyũmba ndĩ blackout no ndakinya kũhoya ngũhoya ndĩ ũkũ gwĩkora ndĩ sober. Nĩ ũndũ wa ruo rũu rĩ niĩ ndiakomboraga nyũmba atĩ ũrĩa neighbor nĩ araigua kĩrĩa ndĩreka. Nyũmba yakwa niĩ ndacaragia nyũmba yakwa handũ iki. Nĩgetha ona ngĩhoya gũtirĩ mũndũ kũigua kĩrĩa ndĩrera Ngai. Ngĩkĩgerera ruo rũu ngĩũka. He mũirĩtu wokire akĩandĩkwo kũu ndarutaga wĩra. Mũirĩtu ũcio atuĩkĩte penina wakwa. Nona ũrĩa mũikaraga metha-inĩ mũkĩnyua. Waima okorwo wathi rĩngĩ kũgĩra njohi kauta kana wathi kĩoro. Ũkaigua racio ĩno nĩ thate ĩno ndĩciaraga. Rĩu ũgĩcoka gũikara thĩ rĩ mũndũ wothe arakũrora atĩa? Funny. Ũkaigua mũndũ akũria nĩ ũrĩ mwana? Aca nĩkĩ kawĩthata. Wona? Ũkarigwo Ngai. Haya. Ndio hau mũirĩtu nĩwona rĩu nĩ atuĩka nĩwe gĩtheko gĩakwa. We nĩwe ũrĩ njakagĩrĩria. No ndiaumire njarĩirie mũirĩtu ũyũ. Ona ndiaumire ndĩmũrĩtie waragia ndeto icio nĩkĩ. Ndiaumire. Mũthenya ũmwe ngĩkora rĩu mũthuri ũyũ wanyandĩkĩte na airĩtu arĩa twarutaga wĩra nao maikarĩte round table. Marĩ andũ ngĩigua makiuga nĩ mũramenya ng'ania ndaciaraga. Niĩ ndaiguire ruo ngĩigua kaheho kangĩ gũkaga maitho. Ngĩrigwo nĩ ndĩrei kana nĩ njoke na kũrĩa ngumĩte. Mũthuri ũcio wanyandĩkĩte akĩmera atĩrĩrĩ na mũndũ ta ũyũ rĩ ndarekagwo story ciake cimenyeke mũtikareke amenye nĩ mũĩ. Andũ ta aya mathiaga kwĩgerange angĩmenya story ciake nĩ iramenyekana. Niĩ ngĩhe hinya ngiuga angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ arahota kũnyitĩrĩra rĩ na nĩ ndeto mekwaragia rĩ reke tu ndute wĩra na ndĩhe hinya. Rĩu kuma hau nĩho ndahingũkĩire rĩu onokorwo nĩ ndĩranyua nĩ ndĩrahoya biũ. He maandĩko manjũkagĩra atĩ we mũtumia ũtarĩ mwana rĩ kena na ũcanjamũke. Aka makũmbĩ maku na waramie. Nĩ gũkorwo ciana ciaku nĩ nyingĩ igĩtarwo gũkĩra iria ironwo na maitho. Haya harĩ hangĩ hoigaga atĩrĩrĩ ngaiguĩra mũtumia tha nĩ gũciara. Haya he hangĩ hoigaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ ndoigire gũciara nago kaingĩ kiuga kaingĩ kĩhinga nda gũtigaciaranwo. Wona? Rĩu maingĩ mũno mũno nyumĩte fasting nĩ ndathiaga ngĩkora ndĩ maandĩko-inĩ marĩkũ? Ndĩ maandĩko-inĩ macio. Rĩu ruo rwakwa rwarĩ rĩrĩ Ngai ugĩte nĩwe ugĩte gũciaranwo ugĩte ũkaiguĩra mũtumia tha nĩ gũciara nĩ ũkanjiguĩra nakĩ? Na nĩwe wauga atĩrĩrĩ bado atĩ we mũtumia thata kena no ũcanjamũke. Ningĩ maandĩko makauga atĩrĩrĩ ngohera mũtumia nĩ ngaiguĩra mũtumia tha nĩ gũciara. Gladys hena ciũria ũroria Ngai. Ndio. Nĩ wathoma Biblia. Coka ũikare atĩa? Rĩu we nĩ waigua ndĩ haha hakũria Ngai nĩwe ugĩte gũciaranwo ũkaiguĩra mũtumia tha nĩ gũciara ũkĩongerera thauti. Na ndũkĩhingaga nda. Rĩu ruo rwakwa ruokagĩra ha. He maandĩko ndathomaga Thaburi 78 kana 75. Maandĩko macio ndamathomaga no ndianyitaga ũrĩa Ngai aranjĩra. Yokire kũmamenya mũthenya mũngĩ ndĩrona nĩ Ngai hingo ciothe akoragwo na mũbango mwega igũrũ ritũ. Twĩ haha gatagatĩ-inĩ rĩ niĩ nĩ ngũcoka he mũrata ũngĩ wakwa akĩrwara ngĩigua nĩ athiĩ thibitarĩ na nĩma ngĩthiĩ kũmuona. Ndathiĩ kũmuona rĩ ngĩkora atemetwo ũrĩa ndatemetwo ngĩmwĩra wewe uko na shida kama ya
akijuri iko na shida gani. Rĩu ũcio niĩ nĩwe warĩ wakwa wa mbere kũmwĩra niko na shida hii na hii. Rĩu akĩnjĩra ndĩrathire St Mary's na nĩkuo ndĩrathondekeirwo. Ngĩmwĩra no ũnierekeze. Akĩnjĩra ĩ. Nĩ anjĩra rĩ ndanjirie process hau. No hĩndĩ itambĩte gũthiĩ St Mary rĩ, thutha wa kũigua story ici nĩguo amenyeka ndiraciara rĩ, nĩ ndarwarire. Nĩ ndarwarire kũrĩo nĩ mũtwe. Piũ. Nĩ irakũ affect. Ũndũ ũcio nĩ. Ndĩrarĩo nĩ mũtwe tondũ menya hatirĩ mũndũ ũrera, hatirĩ mũndũ ũrathi kwaria nake. We nĩ ruo rwaku rũikare na kũu thĩinĩ. Rũu nĩ rwethugundĩre na kũu, rũtuthũkĩre ona kũu na rũikare ona kũu. Nĩ ndarwarire kũrĩo nĩ mũtwe. Na ndarwara rĩ, ũtukũ ũmwe ndekorire ngĩtahĩka makũmbũro ma thakame. Aya, nĩ ũrwarire? Ngĩcoka mũthenya ũcio tondũ ndathiaga kuma kauta, ndathiaga gũcenjania na mũirĩtu ũrĩa twarĩ nake. He mũirĩtu ũmwe twarutaga wĩra nake akĩthi ngĩmwĩra, "Hey fulani, hebu imagine mimi nimelala nikitabika damu." Anjĩrire mbuya niondoke nduka kufia na huko. Haya. Niĩ ndiakĩoire nĩ ũndũ. Ngĩũka mũthuri ũyũ watwandĩkĩte agĩũka ngĩmwĩra, "Hĩ, niĩ rĩ ndĩ mũrwaru na ndaire ngĩtahĩka thakame." Akĩnjĩra thiĩ thibitarĩ. Niĩ ngĩthiĩ thibitarĩ. Ndarwarire mweri mũgima. Mũthenya ũmwe ngĩhũrĩra mami thimũ ngĩmwĩra, "Mami, rĩu niĩ nĩ gũkua ndĩrakua." Tondũ nĩ ũranyua mũno na nĩ ũreciria mũno. Haha rĩu na nĩ nyambire gũtiga kũnyua tondũ no igua ũrarĩo nĩ mũtwe kĩũndũ kĩũru piũ. Ngĩra mami rĩu harĩa hakinya ndĩrona nĩ gũkua ndĩra. Mami nĩ okire. Oka rĩ, harĩ barata akwa erĩ mandwarĩte thibitarĩ. Ũguo twacemanirie na mami stage. Hĩndĩ ĩyo ũraigua ũrathiĩ thibitarĩ ciothe, ũrathiĩ thibitarĩ ũkerwo ndũrĩ na mũrimũ. No thibitarĩ o yothe wathiĩ rĩ maramba gũkũria wĩna ihu. Ukamera aca. Magakuria uko sure ajiri. Ukamera mimi najua sina. He thibitarĩ ĩmwe ndathire akĩnjĩra nitakupima mimba na sitakulipisha. Ngĩgĩthiĩ. Tũgĩthiĩ Mbagathi, ngĩandĩkĩrwo Mbagathi. Hĩndĩ ĩyo Kenya tũbeca tũrĩa weigĩire rĩ, tũthirire. Ona icio nĩcio mbeca iria ndarĩhire Mbagathi nĩcio ciarĩ cia mũico. Tiarĩ na mbia ingĩ. Ngĩthimĩrwo mĩrimũ yothe ĩrĩa mũndũ athimagwo. Ndathimĩrwo rĩ, ndakorire ndagĩtarĩ kijana. Kijũria umeolewa, ngĩmwĩra hapana. Uko kazi, ngĩmwĩra ĩ. Usomi, ngĩmwĩra ĩ sisomi. Uko hivyo uko kazi. Akĩnjĩra wewe ni stress inakuwa. Wewe hauna ugonjwa. Agĩta mami. Eta mami ile akimwĩra huyu si mgonjwa. Huyu ni stress. Ni stress. Daktari ucio ahida dawa cigana? 2 tablets. Igĩrĩ tu ya kunywa thaa icio na ya kunywa ngĩkoma. Na akĩnjĩra usikunywe dawa zingine. Wewe ndio utafute njia yoyote ya kukutoa stress. Rĩu hau niho ndathiaga ndona ndanjia kũigua stress ngoya kĩrĩkanĩro nganjia gũthũ. Wona ndathi toro itiho meciria rĩu makĩanjagia gũcokanĩrĩra. Nganjĩrĩria kũririkana basi cia Bible iria thomi, ngekora nĩ ndakoma. Ndĩ hau mũirĩtu ũcio no igua nĩ anjĩra ũhoro wa St Mary's. Ũguo niĩ ndanjirie process hau. Niĩ ndathiĩ St Mary's rĩ. No igua haha mĩkiha nĩyo mĩhingano. No ndathiĩ St Mary's mĩkiha ĩ sawa nĩ fibroid ndĩnacio. Ndĩna fibroid kilo 2.5. Ngĩgĩthondekwo. Ndathondekwo rĩ. Ndĩrĩ kũu St Mary's rĩ. Ndĩ hakinyire magĩthondeka ndaregete gũkira. Haya. Tondũ ndathire theater. Kĩndũ thaa 9 ndacokaga kĩndũ thaa 4 thaa 3 hau nĩguo ndacokaga ward. No ikarire. No ndaikarite. Niĩ rĩ ngĩgĩthondekwo na ngĩkiuma thibitarĩ. No ndaima thibitarĩ rĩ ngĩcoka ngĩthi ngĩkora ndagĩtarĩ ngĩmwĩra nataka turudie picha nionekane kama niko sawa. Niĩ ndathiĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire rĩ akĩnyandĩkĩra mbica ngĩgĩthiĩ mbica. Ndathiĩ mbica rĩ ndakorirwo ningĩ mĩkiha nĩ mĩhingano. Niĩ ngĩigua ruo ngĩũria Ngai gwĩka operation ingĩ ya gatatũ. Ndathi ndakorire ndagĩtarĩ mũthuri. Ndagĩtarĩ mũthuri rĩ ngĩmũria
hii kitu inaweza kuwa inaletwa na nini? Akijera sisi tunatibungi alafu Mungu anaponya. Na pengine hii damu yenye hii inaonekana kuziba inaweza kuwa ni damu haikutoka vizuri. So nitakupea dawa kama ni damu iende itoe. Iende itoe. Nona ni aheka moyo hanini. Ni akuweka hope. Yeah. Haya, ni akikinyandikira dawa. Anyandikira dawa ri, he dawa ciho mundu aheagwo cia guguteithĩrĩria kuohanda. Na hĩndĩ ĩyo kwanja ũraheo dawa ici rĩ, rĩu nĩ ndiũĩ kana nĩ ũrimũ wakwa kana nĩ ũkigu wakwa, waheo dawa cia gũthiĩ kũnyua guguteithĩrĩria kũgĩa nda na ndũrĩ na mũndũ. Tiguo ndĩrarigwo nĩ ũgĩire mũndũ. Yes, haha ndirĩ ndĩragĩa mũndũ. Tondũ ndirenda mũndũ akanjũria atĩrĩrĩ, kana nĩ no ndĩmũciarire. Na ũrarigitwo arabu? Ndĩrarigitwo kwanja thĩna ũyũ wa mbebehere. Okay. Nona? No ndirenda mũndũ kanjũria kana no ndĩmũciarire. Tondũ rĩu haha hakinyire kinyorerwo ũyũ rĩ ona ngĩheo na AI ndangĩka atĩa? Ndangĩgwatia. Ũkaigua ũrarumanĩrio kinya na mamu wanyu ũyũ athatĩre nda ya nyina rĩu ndangĩciara. Ũyũ ndangĩgwatia. Ĩni ũgakorwo ũkĩgerera ruo ũtangĩra mũndũ. Ndona. Ndĩ haha gatagatĩ-inĩ rĩ nĩ hegũka mũirĩtu. Mũirĩtu rĩ akĩnjĩra niĩ rĩ ndoka kũrĩ we nĩ ahikĩte. Ngira Ngai nĩ ũyũ ndakagerie kũnjĩra ũhoro wa mwana. No umane atĩ ũguo nĩguo kire naguo. Akĩnjĩra ĩhĩ niĩ rĩ kũringana na nguonaga rĩ ndona guhe thĩna wakwa ngĩmũria njĩra. Anjĩra rĩ anjĩrire ĩhĩ niĩ hikĩte mĩaka 2 na nĩtũragiana na mũthuri nĩ ũndũ wa mwana. Ndĩrenda tũteithanie kũhoya. Nĩma nĩtwakĩhoire ona ihinda rĩtiagĩthire agĩũka akĩnjĩra Ngai ta makande mũritũ. Nona? Mũirĩtu rĩ akĩoha nda rĩ no egũka. Akĩnjũria rĩu hau nĩho anjĩrĩirie atĩrĩrĩ. Rĩu nona nani nĩ ndamwĩrĩte niĩ ndimakaga tondũ nani ndirĩ na no njikara. Rĩu nĩ kũmanĩrĩria no we nĩoka nĩ akwĩra niĩ. Ndona tarĩ mũndũ ndona wa kũmanĩrĩria no nĩ mũndũ woka wa kũnina. Nona nĩ ohanda nĩ egũkanjĩria atĩrĩrĩ arabu ihu rĩrĩa agĩa nĩ rĩa kũmwathĩrĩria gwakwa. Ũguo hĩndĩ rĩtarĩ wĩra gwaku. Nkĩnjĩra hĩ rĩu we ũkwenda ũtige gũcoka kũhoya Ngai waku ũhoyage Ngai wakwa tondũ wakwa nĩ areka waku ndare na nĩ mũkona nĩ mangĩkorwo ũyũ gĩtũrĩte ũhoete na ndũrona rĩ ndũrona ũyũ nĩ areka. Na no kĩnyũrũri kena Ngai wake kandombĩte kando. Ndũngĩmenya ũhoro wa andũ no mũritũ. Rĩu kũu ndaikaraga mwena ũyũ ũngĩ kwarĩ kĩrũri niĩ ndathiaga kũu kũhoera kũu. Rĩrĩa itarĩ wĩra kana mbere ya mathaa ma wĩra makinyĩte ngathi kũhoera kũu. Nĩ ndaikarire na ruo. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndathire ngĩkora sister yakwa mũritũ. Ngĩmũria wĩ mũritũ akĩnjĩra ĩ. Niĩ nĩ ndaiguire ruo ngĩona rĩu nĩma andũ no kũritũha mararitũha. Andũ othe nĩ makinya kũmenya atĩrĩrĩ niĩ ndingĩciara tondũ ũyũ nĩ sister yakwa nĩ mũnini no ũyũ nĩ mwana wa kerĩ na athiĩ kũgĩa. Ũguo rĩu niĩ nĩma nĩ wĩira nĩma ndingĩcia na ndikanaciara. Ndoima kũu rĩ akĩnjĩra we rĩu nĩonire ruo rũrĩa ndaigua tũgĩcoka nyũmba. Ngĩrigwo rĩu ona ndaikara gũkũ ndaikara ngĩka atĩa. Ngĩmwĩra niĩ reke nyinũke. Ndathiĩ ndangithĩire ngĩingĩra ngari. No ndaingĩra ngari ĩyo nderaga Ngai tu gũtangĩreka tu ngari ĩno ĩgwe niĩ ngue tu na gũtikagĩe mũndũ ũngĩ ũngĩgurara. Niĩ ũreke tu ngue njehere. No agire bata wa gũtũra. Ũyũ ũratũra nĩkĩ? Ũratũra ũkenerere kĩ? Nĩkĩ ũrakenerera? Ngĩgĩikara Ngai ndagĩkire ũguo no agĩetereire ngĩikara ngĩthiĩ thibitarĩ ngiuma thibitarĩ ngĩũka ngĩenderea na mũtũrĩre. Kũrĩa nĩ waigua nĩ ndatuĩka atĩ nĩ ndacoka rĩu haha ningĩ nĩ ndoka atĩrĩrĩ nĩ ndĩranyua ndawa cia mĩtĩ. Ndawa ici ndĩranyua rĩ ndĩrerwo ng'ania nĩ aheanaga ndawa njega ũgathi kũrĩ we. Rĩu wanjia gũtukania iria cia thibitarĩ. Ndĩna thibitarĩ na ndĩna ndawa cia mĩtĩ o kĩrĩa gĩkawaka. Niĩ nĩ ndanyua ndawa cia mĩtĩ biũ
ndateanga mbeca biũ na mbeca cia na ndawa cia mĩtĩ. Na marakwenderia ũrĩa mekwenda. Na marakwenderia ũrĩa mekwenda, marakĩmenya thĩna waku. Yes. Na mũndũ nĩ arakũacuĩra ici ĩno nĩ irutaga wĩra. Nĩ ndaheire nĩhete atumia maigana ũna. Bado nĩ ũgeire mũndũ tondũ rĩu rĩ nĩwaheo ndawa. Mũndũ Haha ndirĩ ndĩragia mũndũ. No rageria nake. Rĩu nyambĩte kũigua hakwa ndĩrenda kwamba kũigua atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ thibitarĩ ndĩ sawa. No ngĩe Okay. no ngĩe mwana. Mũndũ ngĩikara ũyũ aya rĩu marahe ndawa he kũndũ kũmwe twathiĩte na mami na gũkwaga kanya. Mami agĩthiĩ tũgĩkĩgũra ndawa. No twakinya mũrango-inĩ mami nĩwe wambĩrĩire kuma niĩ na niĩ ngĩmũrũmĩrĩra. Ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra kuja, ngĩgĩcoka akĩnjĩra fanya hivi, enda ukifikisha mama yako ukuje. Kimwambia nikuje nifanye nini? Akijera mimi nitakupea mtoto. Na mimi sikoseangi. Wewe twakenya mũciĩ mami agĩthondekera. Nĩona mũirĩtu ti mũru. Mami agĩthondekera ndawa iria rĩngĩ mwĩra mami. Nĩ ũramenya ndagĩtarĩ ũrĩa aranjĩrire, njĩra aca. Rĩu ndamwĩra mami oire ndawa agĩthiĩ agĩikia kĩoro. Kĩnjĩrwo na ndawa icio ciake tokorwo nĩ itihonanagia. Nĩ arakarire. Rĩu haha hakũnyua ndawa na kũnyua mĩtĩ rĩ, niĩ ndiũĩ nĩ ha ndathukĩire. Ngĩkinya nda yakwa nĩ ndĩranjia kũruta gĩko kĩanungaga ũru biũ. Atĩ ũndũ ndingĩikara itarĩ padi. Rĩu ngĩikara ngĩrigwo rĩu rĩ, ngĩharĩria gũcoka thibitarĩ ngĩamba ngĩthiĩ Nairobi Women. Ndathiĩ rĩ, ngĩkora ndagĩtarĩ. Nĩguo ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩkwĩra ũndũ ũthiĩ ũkeyũrage. Niĩ nĩwe ndakorire. Ngĩmwĩra rĩu ngĩkĩmũhe mathĩna makwa mothe na ngĩmwĩra no ti othe makĩrĩ kũu marĩ oru. Ti othe. Nĩ tuge ũcio to ũkorwo arĩ hau ani cukume hote kũhoa. Niĩ ona arĩa manjĩraga ũguo ndiamakuaga thaa ici ndimakuaga na ũritũ. Tondũ mũndũ anjĩra rĩ hwaĩ-inĩ ũcio nĩ ngũhota gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ ũraigua kĩrĩa ndĩrerwo. Nĩ wonaga kĩrĩa njĩragwo. Ũkenagio nĩ ũnjĩragwo. Nĩ wona nĩ ũrahota gũthiĩ kũhoya. Hĩndĩ ĩyo harĩ ruo no thaa ici ti ru. Ndagĩtarĩ ũyũ anjĩrire atĩrĩrĩ, akĩnjĩra we nyũngũ yaku rĩ nĩ yanjĩtie gũbutha. Na nĩkĩo kĩratũma ũrute gĩko kĩrĩkũ? Gĩko kĩu. Ngĩmũria rĩu ingĩka atĩa, akĩnjĩra no tũrutire. Ngĩmwĩra aca. Nyamba gũscan na kila kitu. Ngĩrwo no tũrutire. Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra kaba tũsave we tũrona gũkĩra we wetereire kĩrĩa ũtakona. Nĩwona? Ũguo ũyũ akũnina biũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka we wĩke atĩa. Tondũ wakĩrutwo nyũngũ ya mwana. Warutwo wĩna thĩna wa kũrĩa ndwakĩoneka biũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndaima gũkũ nyandĩkĩtwo, nĩ ndathiĩ nĩ ndahingũra kĩrabu gĩakwa. Ndĩ haha kĩrabu-inĩ gĩkĩ, ndĩ haha kĩrabu-inĩ, rĩu itanjĩtie kũruta gĩko kĩu rĩ, nĩ ndagĩte na mũbango wa kwenda gũthiĩ kũrĩa mũndũ ekagĩrwo, ũthiĩ wega ũkaheo mwana ũtarĩ na mũndũrũme. Ĩtagwo ta nyamũ ĩyo. Ũgekĩrwo anga mbegũ cikarutwo he ukaheo. Sikumbuki naitwa aje. Niĩ rĩngĩ na ndarĩ na mbeca. Mũtumia ũngĩ warĩ na thĩna ta ũcio ndarĩ naguo rĩ. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra he niĩ harĩa hakinya ndĩrenda. Akĩnjĩra ndũkagerie. Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra mwana ũcio ndakinyagia mĩaka 18. Ũguo gũikara na mwana na noaga. Ngĩona rĩu rĩ gũthiĩ. Nĩ ndiũĩ. I don't think so. Ndiũĩ. Rĩu niĩ nĩ ũrĩa njĩri. Ngĩrigwo ngũteanga mbeca ciakwa ciothe njoke nyanjie kũrera mwana kinya mĩaka 18 agakua. Hĩndĩ ũrerwo ka process kauge ũkũrĩha mbeca cigana? Ndagĩtarĩ ũrĩa ndonete kuma 100 anjĩrĩte kuma 100 gũthiĩ na igũrũ. Na niĩ nĩ ndonete angĩkorwo nĩ nguona kĩrĩa ndĩrenda rĩ hatirĩ na thĩna. Rĩu nĩwona ũyũ nake nĩ anjũraga ngoro. Rĩu ngĩkira ngĩũria nĩ njĩke atĩa. Ngĩrigwo nĩ nyanjie rĩu ningĩ nĩ njoke St Mary's rĩngĩ kana nĩ njĩke atĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tata witũ okire. Tata oka rĩ ngĩkĩmwĩra rĩu tata rĩ niĩ magwatwĩkire ngũtũũra ũguo itarĩ mwana. Akĩnjũria wathiĩ thibitarĩ makwĩraga atĩa? Ngĩmwĩra. Akĩnjĩra koguo ĩ nĩ thaa ici rĩ nĩ mweri wa 8. Gũgĩkinya mweri wa 8 rĩ nĩ tũgũthiĩ mahoya. Nĩ tũgathiĩ mahoya. Ngĩmũkĩnjĩra
ciana ciahinga cukuru nĩ tũgathiĩ. Rĩu ciana ciahinga cukuru tũkĩoyana niĩ, tata na cousin yakwa na mũthuri ũngĩ mũkũrĩnu, tũgĩthiĩ Ngurunga-Ngĩ Gaciĩ. Twathiĩ Ngurunga-Ngĩ, twathiĩ Gaciĩ-rĩ, tũgĩthiĩ tũkĩhoya. Mũthuri ũyũ nĩ pastor? Nĩ moine na tata, niĩ ti pastor. No ena kĩremba? No ena kĩremba. Nĩ twathire na tũkĩhoya, tũgĩikara thikũ 4. Mwahoya he maũndũ arekanga kũu kana no mahoya? Kũu nĩ kũhoya. Okay. Niĩ ndiramenya thĩna ũrĩa ũndwarĩte kũu, ũguo nĩ kũhoya. Niĩ nĩ hokire mũnabii. Oka-rĩ akiuga, we-rĩ, Ngai auga ũtare mĩeri ĩigana? Kuma rĩu ũtare mĩeri 3. Rĩu haha ũguo ndĩna mũndũ. Mũnabii auma nakũ? Auma haha Mũnabii okĩte kũhinga. Ndaima wa ngurubu itũ, ona ti mũndũ ingĩcemania nake ndĩkwĩre nĩwe waigire. Aca, thaa icio nĩngĩmuona ndingĩmũririka, onake ndiũĩ kana no andirikane. Agĩũka akiuga ndare mĩeri ĩigana? 3 months. Mĩeri 3. No ũndũ ũrĩa mwega atĩ kuma thikũ icio 4-rĩ, ngiuma kũu ndaimire gĩko kĩrĩa nĩ gĩatigĩte kuma. Ũguo ngiuma Ngurunga ndaimire ndĩ mũho? Nĩ mũhono. Ndaimire ndĩ mũhono. Niĩ ndaima-rĩ, he mũtumia twakomete nake St. Mary's nĩ mokĩte kũnjerera. Magĩũka magĩtiga mahoya na magĩthiĩ. Rĩu ũyũ nĩoĩ kĩrĩa kĩthĩnagia. Nona makĩhoya na magĩthiĩ. Niona nĩ ndĩraririkana atĩ anga nĩ njĩrirwo ndare mĩeri 3. Niĩ ndiraririkana. Ndathire kĩrabu na iti gĩakwa. Nĩngũkĩgirio kũnyua? Aĩ ti nyue. Ũguo mũthenya ndaimire Ngurunga. Ukauma mahoya ũkanyua. Mũthenya ndaimire Ngurunga ndaimire ndaraire ndĩ mũrĩu. Piũ. Ũgwĩthahia mahoya? Okorwo Ngai nĩ aiguire. Okay. Niĩ rĩ ngĩgĩikara. Ndĩ hau-rĩ, hingo ciothe ũkĩendia kĩrabu, atumia arĩa mahikĩte na athuri ao nĩ mokaga kũnyua makuaga wĩ maraya na umbĩtwo nĩ athuri acio ao. He mũtumia ũmwe woire thimũ akĩhũrĩra. Nĩ mũtumia ũcio nĩ anumire rũmi njũru piũ. No harĩa aninĩire hinya nĩ kũnjĩra mũthuri wakwa tu ũgũgũthatũra. Ndaremirwo nĩ kũrenga thimũ. Wĩ wĩra-inĩ ndiarĩ na mũirĩtu wa service, ũguo ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndĩ wĩra-inĩ. Ndingĩhinga wĩra, ndingĩra customer mai, ndĩrenda kũhinga wĩra tondũ rũciũ nĩ ũkamabatara ũkamaruta kũ. Ũguo rĩu njitĩtwo. Na ndũngĩkĩrĩra customer megũkũria nĩkĩ ũrarĩra. Namba yaku arutire kũ kwanza? Hĩndĩ mũndũ akĩrĩha thimũ akĩrĩha njohi, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na till number na gũtiarĩ na paybill. Ũguo mũndũ ararĩha direct. Ũguo thimũ oete kũ? Kwĩ mũthuri kana? Kwĩ mũthuri. Nĩ mũtumia wakwa nĩ anumire. No nĩwona kũrenga thimũ ĩyo, he customer atũraga anjũragia, Njeri nĩ ũrĩ mwana? Mũthenya ũcio tũgĩcemania akĩnjũria nĩ ũrĩ mwana? Ngĩmwĩra ii. Akĩnjũria na ndugaga ndũrĩ. Ngĩmwĩra nĩ ndĩ na mwana wakwa aikaraga mũciĩ. Aikaraga na mami witũ. Akĩnjĩra na mamu wanyu ndaikaraga na ciana cia sister yaku. Ngĩmwĩra aca, nĩ harĩ ũngĩ maikaraga nake no nĩwa. Kuma hau ndanjirie kwĩhunjĩria ndĩna niĩ ndĩ. Gũtirĩ mũndũ anjũririe kuma hau nĩ ũrĩ mwana ngĩmwĩra aca. Ndoigaga nĩ. Ũkĩanjia gũ confess. Ngĩanjia kugaga nĩ. I have a child, yes I have. You have a child, ndĩ nake. Tũrĩ hau-rĩ, nĩ tũgũthiĩ kwa mahoya niĩ na sister yakwa. Kũngĩ rĩu? Aca, rĩu hĩndĩ ĩyo ndikinyĩte kwanjia kwĩhunjĩria nĩ ndĩna mwana. Mbere ona itathiĩte Ngurunga. Okay. Twathiĩ-rĩ, twathire kwa mũtumia mũkũrĩnu. Mũtumia ũyũ twaima kũu-rĩ, he mũgambo wanjĩrĩirie kũnjĩra we ndũkananyita mwana na moko maku. Wona? Rĩu ngĩrigwo Ngai, nĩguo ngũhoire, nĩguo ngũrĩrĩire, nĩguo akinya ndikananyita mwana na moko makwa. Ndingĩra mũndũ tondũ kwĩra mũndũ akwĩre atĩa, egũkuoyerera atĩa. Ũguo we nĩ ũkire na mathĩna maku. We nĩ ũkire na mathĩna maku. Mũtumia ũcio-rĩ, hau ndaigĩte wĩra he handũ ndakomborete kanyũmba. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndakomborete kanyũmba ga gũkoma tondũ ndaikaraga Ngũng'ũ.
na ndingĩahotire kuma hau ndaigĩte wĩra Kĩnyangongu nĩ hanene na arabu gũtiarĩ ngari ũguo gũthiĩ nĩ nduthi wona na nduthi nĩ irakũrĩhia mbeca nyingĩ rũcinĩ rũmwe gwĩ gatagatĩ ga 6 na thaa 1 ngĩũkĩra rũcinĩ ndirĩ toro na ndiũkĩrĩte na ndirĩ toro ndakorire nyũmba igĩthiũrũrũka mũtumia ũyũ nĩ okire nĩaranyuĩte kĩndũ hwaĩ wĩ sawa ndianyuĩte ndĩ sober biũ na ngĩkoma ndĩrarĩ ona ndiarĩ wĩra-inĩ kwanja ndarĩ na mũndũ wa wĩra ũguo ndiarĩ wĩra-inĩ mũtumia ũyũ nĩ okire no karĩ okire na karũthanju okire akĩnjigĩrĩra nda kamũthĩgi twĩtagwo tũmĩthĩgi ndiũĩ kĩnjigĩrĩra nda akĩruta kana ga kahĩĩ kana ndĩrona nĩ makarĩa nĩ kana wĩta kĩoneki-inĩ kana wĩta kĩroto-inĩ nĩ rĩu kĩũndũ ta kĩu na haha rĩu nona nĩ ndona biũ karĩa nĩ kana no ndingĩhota kwaria tondũ nyũmba ĩno ndiakwĩra ĩrathiũrũrũka ũũ rĩu harĩa ndahotire gũkĩra rĩ ndekorire ngĩona ngĩhũrĩra sister yakwa ngĩmwĩra he ng'ani auka oka arĩ anjĩrire Ngai ta maka rĩu ũrarĩ na ihu niĩ tũnona ndiũĩ tondũ ndikĩũĩ mũndũ ena ihu ũrĩa gũkoragwo kũhana ndirĩ ndoha ũguo ndiũĩ akĩnjĩra rĩu nĩ ihu rĩaima ndiakĩmũheire kĩrĩa nguonete nĩgetha gwĩkĩke atĩa no mũtumia ũcio ũrĩire ndirisha kuma wanyua ndawa iria rĩ na kuma okay every month nĩwekaga atĩ wega koguo rĩ periods cioka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kana nĩciateng'era kana no ũndũ woka nĩ ciacererwo nĩ ciamba gũcererwo na ta wiki nona rĩu sister nĩ oka nĩanjĩra Ngai rĩu nĩ ihu ũrarĩ narĩo ngĩrigwo Ngai wanjĩka atĩa arabu rĩu nona haha nĩwanjia kwĩrwo we ndũkananyita mwana na mũkomaku harĩa nĩwonire mũndũ ndĩ na mũndũ hĩndĩ ĩyo mũndũ muonana kũ mũndũ tũkuonanĩrwo pirika-inĩ icio nĩrĩ koguo nĩ ta wetĩkia maybe rĩu haha nĩ ta ndĩrĩkia nĩma nĩ ihu ndĩrarĩ narĩo hĩndĩ ĩyo na ndikarire kanyũmba kau rĩngĩ ngĩra sister yakwa tũkĩambata Kĩnyangongu no rĩu rĩ ngĩaria nake ndiramuonithia ndĩna ũndũ ndĩraigua no na kũu thĩinĩ nĩ ndĩroria Ngai wareka gũkinya hau nĩkĩ ngĩgĩkinya handũ ngĩkora rĩu ũcio na ndagĩthiĩ ndirakĩrwo ndikananyita mwana na moko makwa akiuma ndiagĩthiĩ ngurunga after kuma ngurunga rĩ ngĩũka noigua nĩ nderwo ndarĩ mĩeri igana noigua nĩ ndarumwo nĩ ndanjia kwĩrwo nĩ ndanjia kwĩhunjĩria niĩ nĩ ndĩ mũndũ anjũria nĩ ndĩ ona okorwo nĩ arakũrĩtie ũkaiga ndũrĩ rĩ agakũria karĩ gũtũhe nĩ ũtũhenagia ũkamwĩra niĩ ndakwĩra nĩ ndĩ mũndũ anjũrie kana nĩ ndĩ na ndakwĩra nĩ ndĩ tũrĩ o hau rĩ ngĩra rĩu ũrĩa arĩ we ithe wa mwana ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndĩ mũritũ nĩ mũhikanirie kana no kĩrĩa aca tikũhikania ndiakwĩrire nderire Ngai ndakanahe mũthuri ngĩmwĩra ĩka ũguo ndĩ mũritũ no ndirĩ mũritũ cua ndiũĩ nĩ kwĩĩra ndĩreĩra ndĩ mũritũ ngĩmwĩra ndehera mũtura akandehera no ndamũhũrĩra kĩnjũria we nĩ kũgũrũka ũragũrũka ũguo nake nĩoĩ ndingĩgĩa akĩnjĩra koguo tũthi thibitarĩ tũthi tũthimwo nĩrĩo mũikarĩte nake like how many months ti mĩeri tũtikarĩte mĩeri mĩingĩ onokorwo nĩ thiĩte mũno ti ĩna no mwe no mũkorwo mũgĩte koguo nĩ arona nĩ arona gũtirĩ we nake nwana nĩ akĩiguaga ndingĩciara he mũtumia tũigĩte kĩrabu opposite eraga thigari mũtithi kũrĩa no ũrĩa hatirĩ mwana arathũkũmĩra mũtithi muoe mbeca kũu thigari no agasikĩrĩthiri ũguo nĩ ũka gũkwĩra na hati una mtoto rĩu nwana mbere ĩyo nĩ ndakĩmeraga cina kwa nini rĩu nwana story icio we ndũrenda koguo no tarĩ mwana ndũrĩaga you don't have bills to pay nĩ matharau ndoigua na mũirĩtu ũyũ ũrathiĩ akiugaga atĩ ndiciaraga rĩ nĩ arera andũ tĩ niĩ tokorwo ndirĩ mwana rĩ ndingĩthũkũmaga ingĩikaraga nyũmba mũndũ ũtarĩ mwana arathũkũmĩra u nĩcio mbeca aracaria nĩ matharau na nona rĩu nĩ tawe ũguo tũraria rĩu twĩ haha tũrĩ aingĩ ũgwĩka atĩa ndwĩmwarĩria ũru ũguo we nĩ ũkire na karuo gaku gagũikario nakũ
tũgĩgĩthiĩ tũgĩthimwo. Twathimwo rĩ gũgĩtuĩka ndirĩ. Tuma harĩa ha mũtura. Ha mũtura nona nĩ ndĩrareherwo. Ndirakĩreherwo mũtura. No amwĩra ndĩreciria. Ti gwĩciria. Ndĩreca ndĩna ihu. Na nĩ ũraigua ũguo. Niĩ ndĩramwĩra ndĩna ihu. Akĩnjĩra nĩ tũthimwo tũgĩthiĩ tũgĩthimwo. Twathimwo ngĩrwo ndirĩ. Nĩ ndaiguire ruo no ndiamuonirie. Karatathi karĩa ndandĩkĩirwo ndathire nako. Nake nĩ ũkora sindikwambia. Wega tu. Niĩ ndathire na karatathi kau nyũmba. Ngira Ngai, gaka nĩ mũndũ wandĩka. Ngai nyandĩkĩra gaku. Nyandĩkĩra tu gaku. Na ngĩkinya mahoya makwa ha. Hau. Haya, thikũ ciagĩthia ngari no ngũkĩona ũrĩa mũtumia onaga. Na ngĩgĩkĩra padi. Ndio naona ukarigwo ningĩ Ngai ae. Rĩu ona kwanja mũthenya ũyũ nguona. Ĩtio ndiagĩũkĩra rũcinĩ ndekora nĩ ndĩrona. Niĩ nĩ ndaiguire ruo ona Ngai itarĩ ndaigua mbere ĩyo. Kĩra Ngai gũtũra ũkinya rĩ. Kĩra Ngai kũngĩkinya kwaga mwana gwakwa nĩ ũcokagĩrĩrwo nĩ ũgoci. Ĩtĩkĩra niĩ ndũre ngeragĩra ruo rũrũ no nawe ũgoci wothe ũtuĩke waku. Nĩ ngĩgĩthiĩ bafu na ngĩthamba. Na mũno kũrĩra kwarĩ ta hobby yakwa ndĩ wiki. Nĩ ndiarĩraga atĩ ndĩna mũndũ. Nĩ ndĩ wiki nyũmba ngakira ũguo. Ngarĩra ngona ndĩna wana ngoima. Ũguo nderire Ngai wakwa ũguo na ngĩkĩrĩra ngiuma. Haya. Rĩu kinya nani na gũkũ nja nĩ ndĩroiga ndĩna mwana. Nona? Nona ndorio na mũthenya ũcio ndorio na ndathimĩrwo nderwo ndirĩ ndorio nĩ ndĩroiga ndĩna mwana. Nona? No ndiatigithĩirie hau. Haya. Ndiatigithĩirie gwĩtia tũmĩtura mbembe ya gũcinwo. Ndiatigithĩirie. Ona haha nguona ndigũtigithĩria. Mũthenya ũmwe rĩ kwarĩ Sunday. Akĩnjĩra koguo handũ ha tũtinde tũkĩgiana rĩ nĩ tũthiĩ tũcokere rĩ. Akĩnjĩra okorwo wĩna rĩo rĩ nĩ niĩ ngũrĩha. Okorwo ndũrĩ nĩwe ũkũrĩha. Hĩndĩ ĩno haha ndona rĩ nĩ ngũkĩra gũthiĩ gũcaria ndawa. Rĩu nĩ mũndũ ũyũ mwendo waku. Akiwa sitalipa tena sasa twende upimwe na silipe. No haha nĩ ngũthiĩ gũcaria ndawa. Ndawa icio ndathiũrũrũkire Kawangware ngĩciaga tondũ kwarĩ Sunday. Na harĩa wona ũrona ĩmwe na nuone ĩmwe ndĩgũteithia. Ũbatiĩ kũnyua ci ũrĩa ũbatiĩ kũnyuo. Niĩ ndaga ndawa na itingĩcoke. Tondũ ũbatiĩ kwanjia wanjia kuona ũmũthĩ ũkanjia gũcinyua rũciũ. Niĩ na itingĩcoke mũciĩ. Nĩ ndacoka rĩ rĩu gwĩ Sunday ngĩmwĩra akĩũka akĩngĩmwĩra no menya ndĩ mũritũ. Kĩnjĩra we nĩ wana wĩna gwĩ ndũrathimĩirwo ũrerwo ndũrĩ. Ngĩmwĩra we nĩ wotoĩ niĩ ndĩna ihu. Akĩnjĩra rĩu gwĩ Sunday rĩu nona nĩ ndĩramũ-insistĩra. Akĩnjĩra nĩ tũthiĩ. Okorwo wĩna rĩo rĩ nĩ niĩ ngũrĩha. Okorwo ndũrĩ rĩ nĩ ũkũrĩha. Ngĩra Ngai tu. Ndũkareke njonoke. Tũgĩthiĩ. O harĩa twathimĩirwo. Ndathiĩ ngĩthimĩrwo. Ngĩrwo hebu ngoja kidogo, ngĩkĩngoja kidogo ndagĩtarĩ agĩũka. Akĩnjĩra ukipima HIV ikuja laini mbili inasemanga nini? Kimwira wewe, hebu niambie Kenya iko. Acha kuniuliza maneno na HIV. Sema haraka. Daktari augire mimba iko. Iko. Mimba iko. Ni ndaiguire gĩkeno kĩngĩ itarĩ ndaigua. Ndakenire ngiuga mbu. Nĩ ũretĩkia? Nderwo gwĩ Sunday rĩ, Monday ndarĩ kiriniki Kenyatta. Ũthiĩ ningĩ wanjie kiriniki? Reke nyanjie tene. Nĩ ngĩanjia kiriniki yakwa rĩ. Ũguo nokorwo ihu rĩrĩ nĩ rĩingĩrĩte rĩ, ndathiĩ kiriniki rĩtaninĩte mweri. Ũguo niĩ ndathiĩ kiriniki mĩeri ke. Nigetha hatigakorwo na thĩna kana nogo na complications nĩ kiriniki ona ũngĩrwo mũthenya. Ona ingĩrwo mũthenya ndingĩnoga. Wow. Aya niĩ ndathiĩ ngĩgĩthiĩ kiriniki yakwa mĩeri kenda. After mĩeri kenda rĩ, mwana wakwa nĩ egũkĩria. Nĩ egũkĩria na wiki cigana? 2. Wiki 2. Akĩrĩ na wiki 2 rĩ,
sister yakwa akĩhũrĩra thimũ rĩu nĩ ndathiĩ kiriniki ya mũico nĩ nderwo nyinũke njeterere ruo nĩ njũĩ ruo nĩ njũĩ ũrĩa rũkaga ũguo niĩ nĩ njoke mũciĩ ngaika sister yakwa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra hĩ ũkaĩ ngĩkĩnjũria wĩkũ ngĩmwĩra ndĩkawangwaria akĩnjĩra andũ arĩa maugaga atĩ we wĩ ndatari nĩ mamenyire mũthenya ũyũ ndathimirwo mũthenya ũyũ ndathimirwo nderwo ndĩna ihu mũthenya nderwo rĩ mimba ikori mũndũ wothe warĩ phone book yakwa nĩ kĩmero kuoya wanĩrĩre kũu kana waigire Kenya mbere njeterere gũtirĩ mũndũ iteraga rĩu kinya customer ehe niko na mimba mũndũ wothe warĩ phone book yakwa gũtirĩ iterire ndekagira credit yathiranga kĩrenge niko na mimba ona ndona haya niĩ rĩ nona nĩ ndagĩkeria na wiki igĩrĩ sister yakwa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ndathiĩ kiriniki ya mũico na nĩ nderwo njoke mũciĩ njeterere ruo sister yakwa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ĩhĩ wĩkũ ngĩmwĩra ndĩkawangware akĩnjĩra njũkĩra na ngirathi wĩka akoragwo kona nona ngĩthi ngĩoya ngirathi ngĩmũtwarĩra nĩ ũngĩendire tu ngũkore harĩa ũrĩ njĩrĩra nyama ya ngũrwe ũnjĩre nĩ ũnĩchomithĩirie gakũrwe onokorwo nĩ ndigũtara fare ngĩgĩthiĩ ndathiĩ sister yakwa akĩnjĩra Ngai wĩmbĩte mwĩrĩ ngĩthiĩ he ndagĩtarĩ ũngĩ akĩnjĩra hĩ ũkĩnjũria ũthiaga Kenya thibitarĩ kũ ngĩmwĩra thiaga Kenyatta akĩnjĩra thiĩ thaa ici ona ndũgacoke na mũciĩ wĩke atĩa ũthiĩ thibitarĩ direct akĩnjũria nĩ kiriniki wĩrĩgĩte rĩ ngĩmwĩra ona nĩ ndĩkĩtie kiriniki anjĩrire thaa ici ũthiĩ Kenya nĩ ndaimagine ndire handũ ndĩraturwo ndĩraigua ndĩ sawa rĩ ngĩamba ngĩcoka mũciĩ ngĩthamba ngĩoya tũindo twakwa ngĩthiĩ Kenya ndathiĩ rĩ ngĩkora ndagĩtarĩ nĩ ndiũĩ nĩ kĩanyuĩte tũtierewanire anjĩra ũrĩa athimi ũrĩa atumia mathimagwo ngĩmwĩra aca nĩ ndũgũthima nyandĩkĩra mbica ndagĩtarĩ rĩ tũkĩhana ta tũragucania we ngĩmwĩra kenda gũthima atĩa ũrĩa atumia mathimagwo kana mwana nĩ mũikũrũku tondũ wĩna ruo ndirĩ okay no nĩ ũkĩrĩtie no nĩ ngĩrĩtie koguo nĩ abatie gũthima ũguo niĩ ndigwĩtĩkĩra thime niĩ ndiĩtĩkĩrire ngĩmwĩra we nyandĩkĩra mbica nĩ twakĩgianire nake nyandĩkĩra mbica rĩ nĩ ndathire mbica thaa thita ndaimaga kwa mbica thaa 10 ndakorire ndagĩtarĩ ũyũ kwaria na mũndũ ndagĩtarĩ ũyũ kũhe mũndũ mwĩhoko ngĩkĩmũhe karuo karĩa ngereire mbica-inĩ rĩ nĩ ndahũrĩtwo mbica ĩngĩ mbere na rĩu ĩno mbica-inĩ rĩ haroneka harĩa njĩra ya mwana rĩ hena kanyamũ karakũra kanini no gatingĩgiria mwana oime ndagĩtarĩ kanyamũ aka ti growth na ti fibroid no he kanyamũ karakũra rĩu niĩ ngĩrigwo Ngai akĩnjĩra niĩ rĩ ngũtiga ũguo tondũ na ndingĩhota kĩrĩa ngwandĩka kĩ ti fibroid na ti growth niĩ ngũtiga atĩa mũthenya ũyũ ũngĩ gwakĩa rĩ ngĩkĩrwo thiĩ kũrĩa atumia metagĩrĩra ruo he mũtumia gũkĩrĩa akĩnjĩra ngĩmwĩra niĩ ngĩrĩtie na wiki igĩrĩ akĩnjĩra niĩ ndĩragĩthiĩ mĩeri 10 na niĩ njũĩ no ngagĩa wega ngĩmũria mĩeri 10 ngĩka mathabu rĩu kinya handũ ndakinyire ngĩona ngatihu ndĩnarĩo ngĩka mathabu kũratuĩka kwĩna kanyamũ karakũra ndeno no nĩ mwana nĩ akĩrĩtie na wiki igĩrĩ ngĩra sister yakwa niĩ rũciũ mũkangora na mwana wĩna wĩtĩkio ndĩna wĩtĩkio bata tu njĩra ĩrĩa yothe kũgerwo kana gaka geke atĩa mwana ũyũ ndakua rĩ mũthuri ũrĩa wahikĩtie rĩ nĩ egũka kũnjetha noka kũnjetha thutha wa gũikara kĩndũ ta mĩaka 4 nĩ oka kũnjetha tũcokanwo we no wĩtĩkĩre ũkũringana ndingĩtĩkĩra tondũ kĩrĩa nyingatĩire ndirĩ ndona haya nĩiguire wĩ mũritũ kana aragwetha nĩho tũroka haha nĩ amba kũnjetha ndaririkana ũrĩa njĩkire niĩ ngĩblock thimũ yake ũguo gũtira handũ tũronana he kazini yake ya twakombanaga mbia akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ngombera mbeca cigana ona ngĩmwĩra thaa ici ndirĩ na ndirahota kinya kũruta wĩra tondũ ndĩ mũritũ hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra ũguo ihurĩ na kĩndũ mĩeri 3 ngĩmwĩra ona ndirathi mũno ũguo nĩ amwĩrire ũyũ nake nĩ oka ihurĩ na kĩndũ mĩeri 8 kana 7 hau nona
akihurira sister yakwa thimu akimwira ehe ndeithia na namba ya ng'ania sister yakwa akihurira thimu akinjira ehe ng'ania retia namba yaku we ndemuhe ngimwira ni ndomuhe na ihenya amuhe ri twacemanirie anjira oke gwakwa ngiona aca tugithi gwa sister yakwa uguo kuma gukua ihuriri ri muthenya ucio niguo mwana athakire What? Muthenya ucio niguo mwana athakire haya na athaka ati wona fiu ni mwana aratha sister yakwa imarjari ni ndahumburirie mundurume uyu ni tihuria gwikira ni huria viu uguo riu ni arakiona kinyoria kana karathaka uguo ni hau niho ndaiguiriire muthako wa mwana na nginya ona tithe wa mwana what was going on tithe wa mwana haya no igwa ni ndahoyaga Ngai ngamwira ndakanareke aku atonete mwana wakwa na nyina ndakana ku atonete mwana wakwa uguo haha ri no na neima oe ni ndagia ndina ihu sister yake akihurira ni kweli ni arakihutia ona arakiona uria karaikia akihurira thimu akinjuria Ngai ati wina ihu ngimwira ni ikinjuria uguo no waciaraga ngimwira haria handikitwo ndigaciara ni habutirwo hakendekwo wa mwana ri wa mwana fiuri ari okuo Edeo. Ithe wa mwana ari okuo no nona ndathi gwa sister yako uguo ndo ndathi gucemania nao. Okay. No kuria kana muri o hamwe hindi iyo. Hindi turi o hamwe. Riu nona nioka niona na niekira wira ni maihuriho na ni manegocia. Riu haha ni hakinya ati kiria kirakura gatagati ka mwana na kuma ti fibroid na ti growth na ningiritie na wiki igiri. Ni ndatumwo thi ngeterererwo itoiro hana atia. Sister yakwa ngimwira ni rucio mukangora namo na mwana o andu mokaga kuingatwo thaa cia thirari sister yakwa naiti makiinuke ni ana irio iria ndeheire ndiarire haya ndaimagine tokorwo ti hudina rio riu sister niki mwana aragithaka no mwana uyu athakite rimwe ndari athaka ringi ndona ndioi haya niere daktari agioka raudi ri akinjita Gladys unasikia aje ngimwira yatumia matikio ga maraigwa ruo rurathie njohero ugicokaga mahindi ngimwira iko ni sana ndathire na emergency na ni kweli unasikia hakuna itakio ruo itakire hakuna kitu nasikia hakuna kitu nasikia na ni uregire guthimo na ni ndegire guthimo nona ndiregete guthimo ira nona riu twi muthenya ungi haya uguo ndathie ndaikuruka nigetha thithie tari ndakorire riu atumia angi maroka ni emergency tungitwana ni tukwirire nda tungitura imauru na tungi ni tumite nda riu no kinye ko operation haya ni ngigithie operation ihinda riakwa rigikinya ngithithiete ndathithiete ri ngigitemo uria monate mundu atemagwo niguo mwana arutwo Kenya mugeke uraigwa karonekage kanyambu kanini ri gakafite mutwe wa mwana nona haya uguo makiona matingiamba kuruta uguo mambire gwitana ndagitari incigana inya no haha uguo mwana ikarite ri ni marathakiria mwana ha tondu matemire riu they have opened that ni CS uguo ni marona matingiruta mwana immediately alafu nona Kenya mweke riu ni wana ni kinene Kenya ndagitari uria wahurite mbica ri ni egwitwo haha wandikire kina ni kigiki nona na nona karia karoneka ni kanyambu kanini mwana gugi mwakiuga Kenya mweke gitinyitanite na tondu mona gatakinyitigukuranire na mutwe wa mwana uguo makiona ni citiganite mwana agikirutwo na agikirutwo kiuru ni tugite kiana fiki ngirutwo kana ngione thina okire kuona kana ona kana ni karutwo ni donio ni kairetu ndamuriria hau naweza pata mtoto mwingine hindi na ndohanda ri hindi no nderwo mimba iko ri hakiri ciakwa cia guthire kahi uguo na ngithie bicanie ndirenda kuria niki nguite tondu njui nguite kahi na ni kahi ndirenda yani niki gatuma wage gukenerera kairetu ni ndioi ndingihota kuga ati niona ndioi yani hena yundu ni ndakona rigirigwo riu mari ona ndagitari ari gweca uniulizaje
no makijira unaweza pata mtoto mwingine, unaweza pata watoto wengine. Huo niguo kiugo kiria njokeirie. Kana gakwa gikine gikiuma thieta gikithie na kana gakwa hindi kinya yani kararira uragatikira kia tondu nikaгаtirehota nduri kinya ona wendo nduri wako ndurakenda no hari ati niwe wi hau ni undu wako nona hey ni gikinuka na mwana wakwa ni ndokire gwitikira mwana wakwa yani Gladys ndonenda mwana ucio ni ndiakendire tha icio because she is a girl ni tondu ni kairitu no nona ni tondu ndehete kahi kindu kia mbere ni ndariganirwo mwana wa mwiraga kuheki riu ona tiga gwenda kahi tiga ona kwenda kahi he handu hakinyaga ngera Ngai he ihutu ngakua njiare mwana either nie ngue na kana mwana akue no tikendigage gwitagwo thata no ndo acaguraga mwana hindi yo ngihoya ndio acaguraga ndio kiundu giki gya kunyita ningi reject mwana ri ni ndingikwira kianyumire ku hau ndingihota kuga na ndingihota gutariria ati kianyumire ku no uria njui ni ati ni nderwo ndina ihuda imenyire ndina kana gakahi na niko nguite nona uguo ni haha ni hakinya niko kakairitu nona ndathie bica ndioragia ni msichana ama ni kijana ndioragia uguo haha ni gacoka niko image kairitu kana gakwa ndacokire gukenda geka mirigana 3 months gekana kamiri 3 andu anyu ni makena no ko wendo kiri mukeno kutiri yani aria moi ruo ruria ndiragerera ni mami na sister yakwa uguo acio nio makenereire no na ndaciara gutiri mundu iterire nimepata mtoto msichana gutiri iterire ni ndamerire nimepata mtoto msichana othe kinyore uria wajitaga thatu no nucio no wali wako wali thari wa gatatu kumuhorera kumwira nimepata mtoto msichana uguo kwina kiroho kiohaga ndukohanda na kiroho giki no kio kia fight atiriri ndinenda mwana ndona ndomenya haha ngithithie tari he mugambo ukunjira atiriri either we na mwana he umwe wanyu gwika atia na ningi cokia ngiuga atiriri wega ni ati ndigukwendi thata ucio uguo niguo ndaigire ndigukwendi thata kana no arera gakinya 3 months riu anjia kwenda kana gaku riu nona ni kana kega ni mwana mwega ni mwana thaici ni mwana urathi miaka ni mwana ina miaka 9 thaici arathi miaka 10 wow iyo bisa kwanza ni utuhe tugwikira bisa ni kumuhe ni mugwikira ngora joy riu wi uhoro wakwa gitumi kia wira uyu tondu ni wira ni ndirera mutumia utari mwana gutira makania ruo ruri uraigua gutira makania mari rora kamereria ta maririe tondu kwi mutumia hau uthinikanetio pio nginya ni family akathinikanio kanyirurio ino na ni ruo runene mutumia ageragira mutumia utari mwana kumenwo ni andu na maige kiugo thata ikwa kihana ta kiandikite thithini ati o mundu akona ni aroneria ni thata kanoria ni thata kanoria ni ndaiguire ndaciaraga na muno inyu munyururagia atumia aya matari ciana kindu kia mbere gutire mundu wathire kuigai akimwira ndua thata kana njeritheria gukana he mwana tondu tiko imwe wimitwo ni kuigirwo igirwo na kirio kaneo kindu kiega uguo thino gutire ni njui gutire thata imwoyo mundu ngitika thata ni uria wathi kumuthi tondu ni akua na kirigiriro giake ni giaka atia ndukeyurage ndukage mwihoko ndukage kwihe hinya wihe hinya menya we no oragerera ruo na gutire mundu ngihota guguteithia ruo ru otiga Ngai we mwene itikira tu kwiheaga hinya itikira gutuika muhoi itikira guthaitha Ngai tu thuru guthaitha Ngai ni kuo ndoneire mwana thuru tu kuhoya ti thibitari ndathire ngikiheo ndawa iria mundu akiheagwo na ti uru guthi thibitari rumirira mataro ma ndagitari no uthie ku no teithike o mundu njira yake iria Ngai angigerera gukurathima tondu Ngai igaga njira nyingi uguo ndui ni iriku geria na njira ciothe na makiria mothe tuika muhoi tuika muthomi maandiko wiheage hinya na maandiko uragia Ngai cirithagia Ngai na maandiko tondu ndangitikira kuhotwo nima Ngai ndetikagira kuhotwo uguo muthenya umwe wa mithenya na ndukana hoyo uria ndahoyaga ati Ngai he ureke tu ngakuwa ihuriume nigetha ndikanetwo thata Ngai ukahe mwana akue macio mahoya ndukana hoye ndukanetikire kuga ciugo
ciugo ta icio we uranjindorera ndukanetike na we utari mwana ni ndiraririe mutumia utari mwana ndukanetikire na kwina mwihoko ona thutha wa maandiko madagitari ona thutha wa kwirwo kana gutaririo uria wothe ugikara thutha wa mothe hena mwihoko kwĩ Ngai giai tu na kwihoka Ngai na gweterera Ngai ucio no we uthaturaga na ti guthaturaga tondu ni akiugaga ndahingaga nda nigetha ndigaciare no wathanite guciarwo uguo itikia ati ni uguciara na witikie ni ugwaka makumbi angikorwo ni ni thaici wetha mwana miaka 13 ti kaundu kanini ati uronera mwana miaka 14 ukahika na ukaigatwo ukaiguaga wi mundu kimene mbere ya andu ati ona wi mbere ya andu ni ureyona nima nie ndiagereire gukorwo ndi mbere wa andu wiyende kindu kia mbere amba wiyende na wiyitikire ona gwathia ta wiyitikire wiwe ati nie ni ndi haha na ni ngaruta wira rucio mothe ni ndiraruta wira na ndingiahotire kuruta wira tokore ndeyuragire ndingiruta wira to mothe no ingiumireria ngwite atire na ingiakwira muthuri uria ndangiagire guka na eto angiokire guthika ona ni angirutaire kugura ithanduku na ona vio ni ndakua ni ndukirigiriro giakwa ni giathira na nima ni ndakua na ndakua ndithata noguo itikira kwiyarigiria ati nio nokorwo muthe ndiragerera nokorwo muthe ndiri rucio ni ngagia uguo mwitikire tu we mutumia utari mwana tiga kumaka ni kinyururi thutha wa kinyururi hena kindu kiega kiumaga hau gia na hinya menya macio rerwo ni hinya urekirwo wa kuhota gukaruga marucio ni njuragia tene when will people come to mind their own business ihinda ria Ngai ni rio riega ihinda ria Ngai ni rio riega tiga kuorota mundu tiga utinda ukiorota mundu kuga ahana kuri angi maheagwo twana twina wathe hena ciana ciina wathe kuri heagwo ciana igathoma muno na ikarikia nginya ikagea na degree ikagea na masters na ciana icio ikaga gwiteithia tigana na mundu tigana na maisha ma mundu ni njuga tigana na maisha ma mundu tigana namo we tiwe wombire mundu ucio we tiwe wombire mutumia ucio we tiwe heanaga ciana na ndathire kwĩ Ngai kuga nyima ndukanahe ciana we ri mundu ni woheanaga ciana na mwana ndaguragwo na nikio Biblia raiga atiri tondu gukire makiritie nginya miaka me haria wakinya wakorire no wakinya miaka 60 miaka 70 koguo Ngai ndakurathimire na mwana Biblia rauga ati kenai na musaja muke na Ngai agitwa guka gukurathima ndakarora miaka yaku uguo tiga gukua hiku tiga gukua ngoro ati tondu ena miaka tiga gutara miaka tatara Ngai ati ni arakuona na ni ruo ruri uragerera amen tiga gutara miaka asa tiga gutara riu ni ngiatarire unjire no ima mwaka wa mbere wa keru wa gatatu ni miaka minini no yari miaka mingi muno hari ni neguo yari miaka mingi muno hari ni no gukorwo ngiacaritie miaka 20 na ndonete ungiacaritie 15 na ndonete ungiona caritie miaka 3 na ni mingi hari we kuringana na uria uroerera no iga mwihoko waku hari Ngai tiga gutara miaka na inyu mwanyururagia madamu uyu uri kana ni gokire kena miaka 9 Ngai ni akiri undu kugo ndigukuria kiuria njuragia andu atiriri niki gitumire uke gucia this is a testimony ni wira yana namba yaku tondu producer ajeko mundu kwenda mwaranirie mundu ngienda twaranirie na nitwikaga seminars njikaga seminars namba yakwa ya thimu ni 0726622700 ayo na ihenya sokera o kahora 0726622700 tutanarikia ri no wende mundu riu kahiga giuke oguo ureranirie ciana icio ndirenda mundu tondu kirio munini ndirenda mundu okay ni uri mundu ndirenda mundu okay ni uri mundu ndirenda rajira ndirenda kwenda mundu tiga kunjuria ndirenda tafadhali nijiganirite na kau kamwe Ngai ahete wow no ihinda ria Ngai ringi gakinya ri na iri ihinda ria Ngai nona kwa ihinda ria mundu na ihinda ria Ngai na riu twi hamwe kwa ihinda ria mundu na ihinda ria Ngai yes thank you muno ni undu wa gwitikira guka gucia rugano rwaku na umiriria show na utondekire comment hau atiri rugano ruru ruri rwa kuruta atia na hau ni twakinya muthia wa tafarira ya umiriria show muthenya wa muthi nduge subscribe tell a friend to tell a friend ata hena show ya kwendetiate andu thank you be out umiriria
Kore tia rũgendo